Miaka ĩrĩ mĩhĩtũku thirikari nĩ yahingire kĩharo kĩa Uhuru Park nĩguo gĩthondekwo na riri mwerũ, na rĩu kĩharo gĩkĩ nĩ kũmwe kwa arĩa matanathiĩ icagi-inĩ marekinyirie gwĩkeneria thigũkũ ya Christmas. Ciana kũgemio, gũkuo nĩ mbarathi na ngamĩra nĩmo maũndũ marĩa marakũngũagĩra thigũkũ ya Christmas namo. Mwena ũngĩ nĩ tukari twa gũkua ciana, tũmĩgithi twa gũthiũrũrũka, angĩ nao makĩhũrwo mbica na Father Christmas. Nakuo kĩharo-inĩ kĩa Pupa Kids mũciĩ-inĩ wa Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, wĩ haraihu wa ya gwĩciria nĩ thoko ĩkuo nĩ ũrĩa andũ maraihũrĩte gũkũ ta nguya. Aciari marehete ciana ciao gũkũ gwĩkenia na indo ta mĩcuha na gwĩthambĩra. Ona gũtuĩka marauga mũtũrĩre kũritũha nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmire mage kuoha thabarĩ cia icagi-inĩ. Government please to provide employment, watu wengi wako unemployed, so tunaomba employment. That is the big problem to the country right now. Tunalia sana, isipokuwa rais wetu alikuwa amesema ya kwamba ataweza kutengeneza mambo ya maisha, na tunatumai tunaenda kufunga mwaka bado tu wiki moja. Natumai ya kwamba mwaka wa 2023 litakuwa nzuri. Mambo ya uchumi watuangalie kabisa. Furahia sana kukuja hapa Rupa Mall, at least kujinice despite that economy imekuwa mbaya na mambo imekuwa ngumu, watu wamepitia challenges mob, hakuna pesa, lakini kama mzazi na kama kijana at least una save kidogo ya kufurahisha watoi. Shukuru igĩkuhĩrĩria kũhingũrwo nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa marauga ũratũmire matikohe thabarĩ nĩ ũndũ wa bithi. Tuko na mzigo wa kulipa karo. Rais wetu mpendwa William Ruto, tunaomba ya kwamba angalia mambo ya karo, angalia mambo ya vyakula, angalia mambo ya bei, vitu zote bei zake ikaweze kuteremuka ili wananchi wakapate nafuu katika maisha yao. Rĩu marenda thirikari ĩhingie ciĩranĩro ciayo harĩ gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.